Akĩaria hĩndĩ ya ũheani wa kĩgĩna kĩa mathomo kũrĩ arutwo a yunivasĩtĩ na makoleji mwena wa Kandara Murang'a, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Chege Njuguna nĩ areganĩte na rĩendekithia rĩa kũninwo gwa kĩgĩna kĩa NG-CDF, akiuga nĩkĩo kĩgĩna kĩrĩa kĩrutithagio wĩra na njĩra njega makĩria. Equalizer ya mwana wa gĩtonga wa mũthĩni nĩ gĩthomo, tũtingĩnina CDF nĩkĩo kĩhonia gitũ gũkũ matũra-inĩ. Makĩria arutwo 1,700 ma yunivasĩtĩ, makoleji o hamwe na cukuru cia kothi cia moko nĩo mathukĩirwo ceki cia kĩgĩna gĩa kinyo mirioni 14. Agathiĩ cukuru gwa cukuru, agathiĩ akoya rĩtwa rĩa mwana ũcio agatwarwo mbeca nginya harĩa arĩ. Twĩkĩte wega kuma o day schools, secondary schools, boarding, no mũthĩ nĩ egũkĩte gũtũhe bursary cia tertiary 1,700 nĩ twatuĩka kũmahe mbeca cia mũigana wa 14,200,000 Kenyan shillings. Acio nĩo tũratigĩtie. Aciari mwena-inĩ wao maugĩte kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre, aingĩ ao nĩ mararemererwo nĩ kũrĩha bithi ya thukuru. Ta aciari ũndũ ũratũhutia tondũ bũrũri-inĩ economic nĩ yatuĩkire ya gũthiĩ igũrũ. Aciari nĩ magire mbeca onokorwo nĩ mbeca cia kahũa na cia macani no ikoragwo ithĩ. Ngiribotera Inooro TV kuma Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.